So nĩ tũgeretie ta kĩama kĩa KVF na andũ angĩ anini a wendi mwega gũkorwo tũgĩthondeka mĩthako ĩno ĩ thutha, nĩkĩo tũgerie gũcokanĩrĩria anake kana mbeũ ĩno njĩthĩ, anake na airĩtu arĩa anini mahote at least kũgĩa na handũ ha gũthiaga, handũ ha gũthiĩ gũcoka gũthiĩ na maũndũ marĩa matarĩ mega ta ũnyui wa njohi, na nĩguo irĩ nyingĩ rĩu kwaca matũra marĩa twĩ namo, ũnyui wa njohi, ndawa cia kũrebia kana maũndũ mangĩ matarĩ mega mũtũrĩre-inĩ wa. Rĩu rĩrĩa tũrathiĩ na kũu nja tũtikoragwo na andũ a gũtũhe facilitations cia gũthiĩ nja, means of transport, ona tũgakorwo tũtirĩ na mĩbira ya gũthiĩ na kũu nja tũgathaka. Tũtihotaga kũpenya na kũu nja tondũ tũtirĩ na mbeca cia gũkorwo cigĩtũrũgamĩrĩra maũndũ ta macio. Rĩu game nyingĩ citũ cikoragwo cirĩ haha cia county tondũ hau noho tũngĩhota gũkorwo tũgĩthakĩra. Kuma na kũu nja tũtingĩhota tondũ tũtirĩ na ũhoti. Na kũu rĩngĩ na rĩngĩ twendaga kũria andũ arĩa a wendi mwega na mendete mũbira ũyũ, especially arĩa mangĩhota gũtũgũrĩra ona akorwo nĩ uniform kana mĩbira kana neti, metĩkĩre kwĩyumĩria na nĩgetha tũhote kũnyita anake na airĩtu arĩa mena wendi wa gũthaka volleyball, tondũ mũbira ũyũ rĩmwe nĩ ũtiganagĩrio na njĩra nene mũno, ũgakora andũ aingĩ mara focus na mũbira wa football na arĩa mendete volleyball magekora matirĩ na mũndũ wa kũmanyitĩrĩra.